Ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ na ndakena muno niwe wanyitanĩra na ithuĩ tũkũmuramuraga magathĩti. Asante sana. Rĩu kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa handa thaa 2 ũguo tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Fervent Properties Ltd na twĩna MD wao ũgwĩtwo Zakaria Kariuki wa Ndirango. Na Zakaria Kariuki wa Ndirango nĩ mwendia wa mĩgũnda wa mĩaka mĩingĩ tondũ kambuni ĩno yake ya Fervent mamĩambĩrĩirie tene kũringana na ũthuthuria ũrĩa tũgĩthiĩte na mbere na gũgĩthuthuria. Kũhana atĩa my brother? Thank you muno Mr. Githinji. Ndio kuo wega. Yes. Ndio uhana atia? Nidi na kauru no turasukuma kuma rĩa twĩrĩgaine. Yes. Yes, kũrĩa Fervent muhana atĩa inyuĩ? Fervent tũrĩ kuo wega. Yeah. Na mwena wa Kagundo Road. Yes. Tuthiĩte wega muno. Na nyambe ngũgeithie ndero ngũgeithie. Nĩ governor. Natembea. Nĩ areharĩria gũikarĩra hau ikarĩire. Ndaigua nĩ mũthuri ũramenya Gĩkũyũ. Ajira nĩ aratona harĩa kunyua maĩ gũkũ nĩgetha atĩharĩrie kwaria Gĩthweri. Ciothe nĩ megũtukania. Yes, tũrĩ kuo wega. Karibu sana. Tunashukuru Mungu. Kuma rĩa twĩrĩgaine kũhana atĩa? Gũthiĩte wega biũ. Andũ nĩ akenu mũno kuma rĩa twĩrĩgaine nawe mweri ũmwe mũthiru rĩ. Andũ nĩ makenire mũno na magĩcokia ngatho mũno tondũ wa harĩa twamendeirie. Nĩguo. Na magĩthiĩ kũnĩkia rĩ, ningĩ tũrona mũgũnda ũhutanĩtio na ũcio hau. Okay. Ũndũ ũrĩa wakomakania nĩ atĩ nĩo maranjĩrire cokanga andũ matiramenya wĩna handũ hangĩ herũ. Nĩguo. Koguo Githinji ndoka ũmũthĩ kwĩra andũ atĩ harĩa maragũrire mũndũ ũcio nyitanĩtie oro hau nĩguo toka kũmarehera ripoti yaguo. Nĩguo. Tareke njũria atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kwaria mũno rĩ, ndonire andũ aingĩ mũno nĩ marakenio nĩ Joska. Kariki gĩkĩ mwena kĩo Joska, kariki gĩkĩ Joska kũrekwo kĩratũma andũ mende gũikũrũka kũu. Thengiũ mũno Githinji, kĩũria kĩgũroria nĩguo andũ othe mareyũria, ona andũ arĩa marĩ diaspora, page-inĩ itũ ngĩthiĩ nĩ gũkora nĩguo maroria ciũria icio. Na ũira wa ma nĩ atĩ Kagundo Road rĩu ĩrakwo ĩndwo kuma haha Rwai gũthiĩ oro kũrĩa Koma. Na ta hwaĩ ithuĩ twaikara jamu-inĩ nĩ ũndũ wa barabara ĩyo ĩgĩakwo more than 2 hours tondũ nĩ kwaramio ĩraramio. Koguo kĩũria kĩu andũ maroria nĩ atĩ andũ nĩ mathire mũno na maikũrũkire mũno kũrĩa ũguo Kagundo Road mwena wa Joska, Kantafu nginya kũrĩa guo Koma. Nĩ itũra rĩakĩtwo mũno na nĩ itũra rĩna andũ aingĩ mũno. Kwĩna macukuru Githinji toguo woria, kwĩna thibitarĩ na kwĩna development ciothe iria andũ aigithia mendaga. Thitima, maĩ na indo ciothe ciĩkuo. Na ndacoka ndero rĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũgũra tondũ nĩ kũraura. Yes. Rĩu hĩndĩ ici nĩguo ngĩmenya kũrĩa kwarahaga na kũrĩa gũtarahaga. Njoke njuge atĩ aigithia aitũ nĩ matũ requestire ithuĩ ta kambuni ya Fervent Properties Ltd tũmethere hakuhĩ na bara. Na Githinji ũguo nĩguo twĩkĩte. Ithuĩ mũgũnda ũrĩa wothe tũkoretwo tũkĩmenderio naguo ũrĩa twarĩ nawe. Nĩ handũ ũrĩ barabara-inĩ ũngĩoya ihiga ũikie. Wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũkuoya ũikie barabara-inĩ. Na twĩna good news. Nyonaga mũkiuga mohoro ma hi na hi. Tumeta breaking news. Ndĩrenda kwĩra mwĩroreri atĩ Fervent Properties Ltd twamũrehera mũgũnda wĩ hakuhĩ mũno na rami. Tĩrĩa twaugaga kilomita ngacigana. Rĩu Githinji wĩ 150 kilomita. 150 meters. 150 meters. Yes. Kuma main road. Harĩ ũguo taũni ĩrakũra mũno ĩretwo Koma. Koma ĩrĩ harĩ ũguo kiuma Kagundo Road ũthiĩ kũnyita barabara ya Machakos. Twĩna mũgũnda ũcio na Githinji ona arĩa megũthiĩ kuo mũthĩ ta arĩa maragũrire ira mona Facebook-inĩ itũ marakorire nĩ hĩndĩ tũrawĩiriga. Koguo ona ũmũthĩ arĩa megũthiĩ kuo nĩ magũkora nĩ hĩndĩ ũrairigwo. Na Githinji ndĩrenda kwĩra mwĩroreri atĩ plot icio ibukĩtwo mũno tondũ nĩ handũ hakuhĩ mũno. Ũrerorera ũrĩa ngari ĩrahĩtũka ithuĩ ona tũrapakire kĩrĩa tũra walk magũrũ kuma Kagundo Road. Koguo twĩna good news kũrĩ aigithia aitũ na nĩkĩo twauga tũtikwenda angĩ mage kũmenya ripoti ĩno atĩ mũgũnda ũcio twĩnaguo wĩ hakuhĩ mũno na barabara. Ũraima atĩa mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũcio rĩ tũraũtinĩrie 50 by 100. Okay. Na tũroiga atĩ tũkũheana na over nĩgetha tũhote gũthiĩ handũ hangĩ. Mũndũ ũrĩa ũgũka ũmũthĩ tũkũmwenderia na 600 ũrĩa ũrarĩha cash. Ona nĩ over njega mũno tũheanĩte 600. Tondũ hau market rate nĩ tabia cigana? Kambuni ingĩ nĩ cirendia nginya 1 million. No ithuĩ tũraheana na 600. Ĩno nĩ introductory offer. Yo mũthĩ na rũciũ na Saturday. Kuma next week cirathiĩ 800. Koguo tũramahe arĩa megũkinya mbere. Nĩ tondũ ĩrarĩ Good Friday ĩtagwo ndũ Easter. Ĩrarĩ Good Friday na hĩndĩ ya Easter bathaka. Bathaka rĩu tũuga atĩrĩrĩ Fervent nĩ tũkũmahe Easter. Tondũ nĩ maraumire kwĩrorera safari rally ndiũ kana nĩ wagĩthiĩte Naivasha. Aca ndĩrarĩ o gũkũ nĩ ũndũ ndĩrakĩrĩ hĩndĩ ya wĩnyerekia. Rĩu tũrakiuga ithuĩ nĩ tũkũmahe kĩrĩa gathigũkũ ka offer kega ka Easter
tumahe na 600 uria uraka kuriha cash uria ukuriha na installment tumuhe na 650 rucio wi haria koma ucio riu wi koma hakuhi muno na barabara na ngiuga uguo andu ni moy aigithĩtio ni moy koma na ndimataririe he mugeni uria maybe ungikorwo arona muthenya wa umuthi koma ni itura riri wahituka Rwai uthie Joska uthie hari guhetagwo Kantafu wahituka Kantafu ni town iyo irakura muno iri hau junction ya guthie na Machakos by the ndahitanagia rito ti koma ni koma tondu koma ni koma rock yes du koma ni tofauti but ni undu wa rurimi andu othe matiri mamenya koma rock ino i haho Ujiro na koma iri haria junction ya guthie Machakos na iyo ni rami iyo yothe koguo mugunda uyu wanjira murawita atia by the way ithi migunda itu yothe tumitaga Baraka iyo ni Baraka 8 ithu guti andu tucenjagia ithu tugaga twambiriirie na kirathimo koguo ni Baraka mugunda itu tuyitaga Baraka na ni ngoda ikare turirikanagia namba yaku ya thimu nigetha nigetha mundu agagikara akiririkanaga nigetha taru mundu uria wake niyo Baraka 8 ino wanjira haria koma agakihura thimu nigetha araririe na andu aku me kuria wow thank you muno ngiheana namba citu ri aricio 0716 442277 0716 442277 office citu ci hari uguo Rwai wakinya Rwai stage ya Rwai turi opposite Quickmart turi office cia post office second floor bwana Kariuki mundu ahura thimu mutaratara uriku nigetha ukamenya tithite kukungi mwena ku mundu ahura thimu ri nginya hindi yake gwatira taitu mutwaraga mutaratara hana atia thank you muno githinji tondu wa kiuria kiu tandu aria othe twendeirie plot iria twiraga kwendia nawe iria twendetie hau uguo mbere gutiri mundu twina thiri wake wa taitu mugunda uria tutari twamanengera taitu ni uria recently turendirie tondu naguo aingi ao ma book ni mara amwe ni turamaheire time uguo raiguo kiugo horo wa tumaheaga mieri 3 ina riu taitu icio cie process ni ya kila mundu egwatire taitu yake naguo uyu ri toguo woria ri naguo taitu cio cie ready kira tugwikira ni mundu arikia tumwikagira transfer koguo tutwaranaga na mundu process kuringana na urioka taru ndahura thimu no 0 wajira 0716 442277 na ni wega marore hau uguo screen ni itu na mbeyo iri oho 0716 442277 iyo niyo namba iria makuhura ni kuoywo office kwina aruti aingi muno a wira a Fervent Properties Ltd mahura tha ici thimu icio ni meku receive ni mekuona andu aria mekwaraniria nao mamenderie kwi mundu githinji maybe utarenda koma correct ngoda ona hau niho ngukaga takiuria kiu wanjuria uhoro wa kuria kugwitwe nakuo ithi Fervent Properties Ltd twacokeria ngai ngatho ni tondu toria twa celebrate na inywe 18 years ni tukoretwo kagundo rude ni tukena muno tukenderia andu migunda kuma Rwai guthie nginya Otara koguo twina migunda ingi twina yo mingi muno Katani twina mugunda twina gwa 40 by 90 Katani yes na Katani tumiendagia 650 na taito cierde na ndirero ngamenyithia ati cia buku riu citigarite plot igiri cia Katani twina plot ingi twina cio hari oguo Kipawa mwiroreri wakwa ni aramenya na icio cie Kipawa shopping center nacio ni 40 by 60 ni shopping center Kipawa ri githinjiri iri Nairobi tondu Kamuru mwena umwe ukoragwo Machakos na mwena uyu ngi naguo ukoragwo mwena wa Nairobi koguo ici cie Kipawa ri ikoragwo iri block 126 Ng'ondo Farmers Cooperative Society icio twaturaga 40 by 60 mugunda uyu kama uriganitie opposite ni gate ya Nairo secondary school ya girls na mwena uyu ngi ni barabara mwena uyu ngi ni petrol station ya Muchai koguo cirigiceirio ni maendeleo ino niyo Kipawa shopping center Kipawa shopping center koguo kuni Nairobi thiini ni town thiini utanakinya Kamuru gwiciria mundu wothe ni oi Kamuru uria kurire riu mugunda uyu wi between Kamuru na Rwai tukatura 40 by 60 tugaciendia na 1.5 million waumoro hau ri uria migunda-ini ino ya Ng'ondo ukaingira kidogo koguo ino ni prime ugana nginya thogora ucio wa 1.5 ni prime ni mugunda very prime he mundu ara tukorire hau akihituka na aroya plot igiriira citigarite plot 12 ino gaka Kipawa ni prime ni mugunda very prime
Mũgũnda ũrĩa ũngĩ twĩ naguo rĩ, ũrĩa thĩinĩ wa Ng'ũndũ Farmers Cooperative Society, na ĩno ĩ Nairobi, handũ hetagwo Athi. Naho nĩ kilomita 1 na kĩndũ, na nĩ twanĩrĩire mũgũnda ũyũ kilomita 1 na kĩndũ kuma ha? Kuma Kamuru Shopping Center. Na mũgũnda ũyũ naguo rĩ, twatĩrĩte o 40/60. Mũndũ ũrĩa ũgũkinya koguo nyambe gũtinia hanini, wona ũgĩatũrwo 40/60 ũkamenya Nairobi, nĩ part ya Nairobi, na nĩ thoko-inĩ kũu tina kũu guo thĩinĩ nĩ kũndũ nĩ shopping center -inĩ. Shopping center, yes, ya Athi. Na kuo hau hena factory ya mĩcumarĩ, hena St George, hena market ya Athi, na nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno. Development ciothe ciĩ hau. Koguo naguo icio nĩ 40/60 tukawendia 600, mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na cash akenderio 500. Tukoima hau Gĩthĩnji twĩna mũgũnda twĩnayo kũrĩa 500 cash na installment nĩ 600. 600. Okay. Twĩna mũgũnda ũngĩ twĩnaguo Joska, handũ hetagwo Ndovo-inĩ. Na guo wa Ndovo-inĩ rĩ, naguo no 40/90. 40/90. Ũhutĩtie barabara ĩyo ya kuma Ndovo-inĩ gũthiĩ Sunshine. Nĩ barabara nene mũno ĩrekĩrwo rami, na arĩa mathiĩte kuo kuma mwena ũrĩa marona China mokĩte biũ. Na mũgũnda witũ ndũgũthiĩ na kũu guo thĩinĩ, ũraingĩra barabara-inĩ ĩyo. Plot icio nĩcio nĩ ndigaru plot nini, nacio tũciendagia 600. Nacio no tũraheana offer arĩa megũkinya kuo na mbeca cash tũkamenderia 500. Mũndũ arasave igana nĩ kũrĩha cash? Nĩ ũndũ wa kũrĩha cash. Twĩna plot ingĩ Gĩthĩnji kũrĩa ũguo tũratũrire mũgũnda ũrĩa twanagĩrĩria nawe wa kũrĩa Athi River. Nĩ mũthiru, no nĩ tũranire mũgũnda ũngĩ oro hau, naguo wa 50/100. Nacio ici plot tũciheanaga kũheana tũhũ. Kũndũ 50/100 with title deed twamenderia na 300,000. Yes, ũcio wĩ Athi River. Na nĩ kũrĩa tweraga mũigithia atĩ nĩ cukuru ĩrĩa ya university ya Daystar University. Koguo mũgũnda ũcio wĩ hakuhĩ na Daystar University, 50/100 tũkamenderia na 300,000. Na tũgacoka ningĩ tũgagĩkora kũrĩa ũguo Koma, kando na ũyũ. Kwĩna koma igĩrĩ, kwĩna koma ĩmwe na koma ĩngĩ. Ĩno twarĩ nayo rĩ, o hau tũhakanĩte rĩ, he handũ hatigarĩte plot igĩrĩ, na he handũ hangĩ hatigarĩte plot 4. Koguo mũigithia no ndĩmwĩre kaigwe na problem, bata nĩ agĩkinye tene, agagĩkore bei ya haica. Kĩrĩa ndona rĩ, mũndũ ahũra thimũ ĩno yanyu? Mũndũ ahũra namba itũ ya thimũ 0716 442277. Wona wahũra thimũ ĩyo nĩ kwamũkĩrwo kũrĩa ũguo ofici-inĩ citũ Rwai. Twĩna manager wĩ hau na aruti aingĩ a wĩra nĩ mekũmũcokeria ciũria ciothe iria mũigithia ũngĩkorwo ũkĩbatara kũria, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa twĩnamo ma kũrora mũigithia witũ na arithike na harĩa angĩenda plot. Kĩrĩa ndĩrona rĩ, mwena ũcio anga nĩkuo andũ marorĩra. Andũ marorĩra mwena ũcio wa kũndũ gwĩtagwo Joska. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Ndirago kana Zakaria. Na Zakaria akoragwo managing director kana director wa kambuni ya Fervent Property Ltd, ũrĩa nĩ we wĩ gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa wĩigithia na ũgũri wa mĩgũnda. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũkũrehere ta nĩgetha magagũtarĩria wega biũ, makamenya we ũkamenya nĩ kũ indo irĩ, nĩgetha ona ũkĩigithia kana ũgĩbanga kũigithia ũkamenya kũrĩa indo irĩ. Tareke ndona mwena wa kuma haha Rwai gũcoka ũguo nĩ kĩndũ kĩnene mũno, nĩ kũndũ kũnene mũno. Gĩthĩnji kuma Rwai gũthiĩ hau ũraigua tũreta Koma. Na nĩkĩo waigua ndera andũ tũkĩambĩrĩria nawe atĩ ũmũthĩ twĩna breaking news. Nĩ atĩ itũra rĩu waingĩra Rwai, ũngĩthiĩ handũ hetagwo Gĩthũngũri ũrũgamie ngari yaku harĩa Gĩthũngũri karĩma igũrũ. Gwe Gĩthũngũri gĩ kũu thĩinĩ, nĩ nyumĩte Gĩthũngũri gĩkĩa Wairera. Ũngĩthiĩ Gĩthĩnji ũrũgamie ngari yo hau hwainĩ, wĩrorere kuma Koma kwambata kũu guothe nĩ matawa matheri. Nĩ tuĩkire Nairobi biũ. Na tondũ no nyende gũcanũra mwĩroreri na mũndũ ũrĩa mũigithia na mũndũ ũrĩa anidi plot kũrĩa, ndĩmwĩre atĩ nĩ hĩndĩ thirikari ĩronania tegũset IEBC na nĩ gũkũgayanio. Itũra rĩa Rwai rĩgũkorwo rĩ constituency. Okay. Nĩ mũkinyĩtie andũ aingĩ, nĩ mũkinyĩtie andũ mangĩthondeka Rwai rĩu ĩgũkorwo Rwai nĩ Kasarani na mũmbunge wakwa nĩ Karauri. Karauri oko kwĩ mũmbunge makoretwo mena ihinda iritũ mũno nĩ Karauri na gũkũ Ruiru. No rĩu nĩ twacokeria Ngai ngatho tũramenya IEBC yasetwo Rwai ĩgũkorwo ĩrĩ constituency. Na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo aingĩrĩte Rwai nĩkĩo twĩra mũigithia ũke ũinvest oro rĩu ũgũre Koma
na ũgũre Kamuru tondũ Rwai yatuĩka constituency indo cigũcuti times 10 na ikuya matura mariko rĩu tarĩu gĩtue kuya matura mariko ikuoya yoe Joska yoe Kamuru yoe haha Gĩthũngũri na inyitithanie na Rwai mwena ũyũ wa Coka ikahingĩrwo hau na nĩ ũhũthũ na Coka yage gũcokio mwena wa Rwai itigwo Kasarani tondũ Kasarani ĩgwatũranio maita matatũ koguo tũracanũra na tũkaririkania mũigithia nĩo kĩoro rĩu gũtarĩ kũrambĩrĩria maũndũ ma mĩhaka tondũ yekĩrwo mũmbunge ũrĩa twĩ nake ihenya rĩrĩa arathiĩ narĩo tondũ Karaũri ngwĩciria nĩ aiguĩte mwĩtũ tondũ mũthuri ũcio ena maendeleo mũno koguo kwagĩa rami Gĩthĩnji tondũ nĩ gũkũgĩa rami itũra rĩu ploti cigũcuti na cithiĩ tareke njoke oho koguo inyuĩ mũkĩgũra mũgũnda nĩ mwambaga kũrora nginya maendeleo mbere kana kũrĩa kũrerwo nĩ gwoka maendeleo yes ithuĩ Gĩthĩnji nĩ twendaga gwĩciria nginya mũndũ ũrĩa ũgoka kũigithia da hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha rĩ no iguire andũ makĩtũria ciũria cia Kamuru ngĩmahe history 204 205 mũgũnda Kamuru ĩka ĩmwe yendagio 30 ĩka plot 1 acre Kamuru ĩka ĩmwe yendagio 30 kuma 204 na rĩu ũmũthĩ ũyũ tũrĩ ĩka ĩmwe Kamuru ĩrĩa yendagio 30 is worth 8 million 8 million inyanya kuma 30 na gũtirĩ kũragĩa rami mũigithia nĩ aramenya akamenya biũ Kamuru kĩrĩa kĩratũma mĩgũnda yauma 30 yoka milioni 8 gũtirĩ rami Gĩthĩnji ona twarĩ nawe kũu kona nĩ corrugation rĩu mũira tũkinye 2027 mũmbunge ũrĩa twĩ nake kũthingana na speed ĩrĩa athiĩte ndenda kwĩra mũigithia na nĩ thiri ndĩramũhe mwaka ũmwe ĩrĩ tũcĩra tũu tuothe tũgũkorwo twĩkĩrĩtwo rami koguo development Gĩthĩnji gũthiĩ cenjetie koguo tarĩu plot ĩyo ĩngĩkĩrwo tarĩu na plot ya harĩa Barakari area ya harĩa Ndovo-inĩ wa njĩra ĩraima 500,000 cash na 600,000 installment rĩ hangĩkĩrwo rami ĩgũcuti na kĩ tarĩu hekĩrwo rami rĩ arĩa twarĩ nao last time na twaheana ũhoro wa mweri ũmwe mũthiru rĩ matiatigĩrĩte hoteli ĩrakwo hau rĩu marori makĩrĩa maihũrĩte mũgũnda ũcio tũhakanĩte rĩ ũrakwo hoteli koguo meaning hoteli ĩyo ĩgĩthiĩ gũthira rĩ mũgũnda ũyũ tũrendia 600 tondũ nĩ itonga cirĩ yũkaga kũnyua hoteli ĩyo rĩ mũgũnda ũcio ũgũthiĩ 1 point na ũmenye mũndũ ũyũ ũraka hoteli bado ti gwĩkĩre rami koguo gũgwĩkĩrwo rami kũgĩe na mahoteli macio wenu yoneire Sunshine Boys ĩ hau Sunshine Girls ĩ hau na development na maĩ rĩu maya ĩretwo atĩa demu ĩno ĩrakwo nĩ thirikari na Karĩmĩnũ maĩ macio makinyĩte rĩu marathiĩ merekeire Joska gũkinya Koma koguo ndĩrenda kwĩra mũigithia ũkorwo rĩu maũndũ matanahaica tondũ ũira wa ma nĩ atĩ Gĩthĩnji tũkiuga tũthiĩ mwaka ũngĩ ũmwe ĩrĩ bei ĩgũcuti mũno he kĩndũ kĩngĩ ndona ndĩrakũrora mũno wanjĩrĩirie wĩna 18 years of experience ya kwendia mĩgũnda koguo gũtirĩ handũ ũtoĩ na mĩgũnda ĩyo kũringana na ndona mwena Joska nĩ gwa gũcetũ Joska rĩ Gĩthĩnji andũ aingĩ maraka mĩciĩ yao ya gũikara no na kuona gũkũ bara-inĩ rĩ magagĩaka nyũmba ciao cia gũkomborithia na ngwĩre atĩ kĩrĩa gĩtũmaga ndĩtĩĩre kwendia Kagundo Road Uciona no igwa ni ndire mĩgũnda ĩngĩ atĩ ngũkũ ndakiona raini yaku harĩa rĩ tondũ Kagundo Road ndĩmĩũĩ nginya mũndũ aheaga namba ngamenya mũgũnda ũcio wĩ hana tondũ ndĩmĩũĩ kwĩ nyamũ koguo njĩre mũigithia ithuĩ kĩrĩa tũramenderia Kagundo Road ndakaigue ena wasiwasi ningĩ mũndũ ũrakĩendia mĩaka 18 na ndigwĩciria ũrĩa waigua handũ ngĩrĩ na scandal anga cia mĩgũnda rĩ nĩ kuonania atĩ nĩ nyendete nginya mũigithia ũrĩa ũroka kũigithia Kagundo Road kĩũria gĩothe kĩngĩmũkora kĩambĩte kũngora na ngakorwo ngĩmenya haha nĩ risk haha nona koguo twĩre aigithia itũ atĩ ũkai mũigĩrĩre plot ici cia Koma Kamuru na Joska nĩgetha na inyuĩ mũgatũririkana mũkaririkana Fervent Properties thutha-inĩ na wanjĩra mĩgũnda yanyu nĩ ĩkoragwo na title mĩgũnda itũ yothe ĩrĩ title deed isipokuwa tu ĩno ya Nairobi na tikuga ya Nairobi ndĩrĩ title the whole land mũgũnda yothe ĩrĩ ĩka 8 rĩ ĩna title ya Fervent Properties Ltd na ici tũramatũrĩra 40 by 60 rĩ kĩrĩa ciĩkaga citiumaga title narua ta Machakos no nĩ twĩ process-inĩ ya kũruta title o pole pole ya Nairobi na arĩa magũrĩte na ithuĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio wothe ndĩraria ũrĩa process ya title icio cia Nairobi cithiaga no Machakos 1 or 2 months client witũ atirĩ gĩtũmi o gĩothe kĩngĩgiria akorwo ena title na kĩrĩa kĩngĩtũma tarĩu he mũgũnda twagũrire tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũgĩkora tũngĩtengeria title
customer witũ nĩ maga benefit ya ĩrĩho ya mũgũnda ũcio tũkĩgũra family matũrĩte family cierĩ ciatũrĩte family ĩkaruta barabara ya 9 meters na yangĩ makaruta 9 meters ngĩona nĩ wega gũ-consider customers yakwa na ngĩmeta ngĩmera rĩu rĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ tũrongererwo meters cigana ũna koguo ũrathiĩ ũgakorera mũndũ aragĩa plot nene gũkĩra 50/100 na ciothe nĩ thĩna nĩ kũnyiha kũnene hau ti mũndũ ũngĩthũra ti mũndũ ũrĩwaregera othe makenire mũno ona ningĩkora atĩ nĩ nyongereirwo ĩtagwo mĩtĩ igana ũna rĩ ingĩthũra ta ndirikanie ũhoro wa katani wanjĩra katani mũndũ ũtarĩ wathi katani agĩthi katani atĩa katani rĩ mũndũ umaga wahĩtũka Rwai ũgakinya no ũkinye Kipawa na no ũingĩrĩre ha stage 26 Katani ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Nairobi na Mavoko na niho harĩ na polytechnic ya Kamuru Polytechnic ũkũhĩtũkĩra barabara ĩyo nayo no ĩrekĩrwo rami na no ũhĩtũkĩre gũkũ ũguo rũgongo Kipawa ũthiĩ nginya Katani nĩ 4 kilometers kuma barabara na mũgũnda ũcio witũ wa Katani kĩrĩa gĩatũmire ũthire na ruo ũguo onaguo ũnyitanĩte na cukuru na market hau ya Katani wanjĩra ũtigĩtie tũburoti igana ha Katani ndĩramenyithio thaa ici ngĩona message atĩ citigarĩte tũburoti igĩrĩ tu na nĩcio already 650 with the title deed no nĩ 40/90 nĩ 40/90 ti nginyu 50/100 pu no nĩ 40/90 no ndũngĩmenya tondũ nĩ plot twatũrĩte exactly ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ haya harĩa Kipawa njĩra gũkũ nĩ taũni thĩinĩ ĩno nĩyo kĩrĩa ngiuga premier content yanyu rĩ kana premium rĩ yani kama mũgũnda ũrĩa premium nĩ wĩ Kipawa itu naguo ũyũ wĩ Kipawa wa 40/60 1.5 million per plot no naguo no ũyũ tũrendio mũthĩ tũratũranga irigwo mũthĩ rĩ wĩ harĩa Koma rĩ naguo nĩ mũgũnda very prime naguo wĩ shopping center 150 meter kumarami mĩgũnda ĩno tũramenderio mũthĩ yothe town center na he mũndũ ũranĩcarĩnjire mũno ira aranjĩra atĩrĩrĩ ithuĩ twagũthikĩrĩirie mwĩna Gĩthĩnji tweciragia tũgũka ningĩ twambĩrĩrie kwĩrwo nova marathiĩ marakora makĩingĩra rĩ nĩ ũrona mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda koguo ona ndĩrenda kwĩra mũigithia ona kuma ũmũthĩ ũrĩa wothe ũkũhũra namba itũ 0716 442277 ndĩmĩcokere rĩngĩ 0716 442277 ahũra ona ũrĩa ũgũkorwo nĩ akuoneka ũmũthĩ atwarwo ndakaigwe na thĩna tondũ nĩ kũraura koguo na mũndũ ndakamake atĩ nĩ ũkũmũtwara mũtwaraga andũ thaa cigana na rĩ mũndũ wothe kuma thaa 2 nginya thaa 11 rĩ kuma Monday nginya Saturday ithuĩ ofici citũ cikoragwo cirĩ hingũre na nĩ egũtwarwo any day na gũtwarwo nĩ free koguo mwĩroreri ũrĩa ũngĩenda kũmenya na gwĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio tũrauga atĩ plot ici ciothe ciĩ town center nĩ etĩkĩre kũhũra 0716 442277 ahũra thimũ ĩno nĩ egũtwarwo nĩ aruti aitũ a wĩra arĩa mekwaranĩria nao ofici na ahũre orie ciũria ciothe iria angĩenda kũria na please metĩkĩre gũthiĩ matwarwo njoke njuge Saturday ĩno ĩroka kuma nĩoke no rũciũ tu nĩ tũgakorwo na tũthiĩ tũnyuanĩre gacai hamwe thikũ ici tũtiraciĩta opening day andũ maroka na marakena mũno arĩa andũ makinya magatwarwo makona plot tũkanyua tũ snacks mũndũ harĩa hamũkenia gatiga book na tondũ Saturday nĩ koretwo ina maũndũ maingĩ ũrĩa gũthiaga ũthoni agathiĩ ũrĩa uma na shughuli ingĩ agathiĩ rĩu ona tũtietanagĩrĩra arĩa makinya magatwarwo ũguo koguo ona Saturday ĩno noguo tũgeka ngari ciho free arĩa makenda gũkinya Rwai nĩ moke ha bus station moe ngari number 39 mauge maigĩrwo Rwai makinya Rwai ofici citũ cirĩ opposite Quickmart nyũmba ĩrĩho ya post office second floor kũu nĩkuo Fervent twĩna ofici citũ na makinya nĩ magamũkĩrwo na matwarwo monio plot he kĩndũ ndanjia mĩaka 14 na wĩna experience mwĩta Fervent Properties rĩ harĩ maũndũ mũthomete andũ marenda kĩ kũringana na ũrĩa wonete customer magĩũka rĩ nĩkĩ mambaga kũrora mũno kĩndũ kĩa mbere rĩ andũ nĩ marakonetwo mũno andũ nĩ marakonetwo mũno mĩgũnda Gĩthĩnji no nayo andũ arĩa othe twendagia mĩgũnda rĩ tũgĩcemania tukiumba kĩama kĩa association ya real estate Resa na ngoretwo ndĩ vice chairman no nĩ ndakĩpromotirwo ndatuĩka chairman wa welfare na ndacokeria my boss Kinyua wa Iratũ ngatho mũno ararĩ gũkũ ira tondũ rĩu niĩ nĩ chairman wa welfare rĩu rĩ andũ arĩa othe
mangĩigua mena ciũria ciĩgiĩ atĩ mũndũ anakorwo na confidence na ũhoro wa ũigithia wa mĩgũnda. Kĩndũ kĩa mbere tũcobete nĩ atĩ kambuni iria ciothe ta Fervent matarĩ na ũkora nĩ egũthiĩ arore thĩinĩ wa Lesa one kana Fervent nĩ ĩmwe ya association ya mĩgũnda. Namba 2, ngĩcokia kĩũria gĩaku kĩrĩa andũ marenda rĩ, nĩ marenda kĩndũ kĩega na kĩndũ genuine. Na genuine nĩ atĩrĩrĩ, ũguo mũrauga mwĩna obici magoka makoria obici ĩno ĩ haha ihinda rĩigana atĩa. Tondũ aingĩ mathiaga magakora obici ĩyo rĩ mendirie mĩgũnda mĩeri 2-3 rĩ obici ĩyo ĩgĩthama. Rĩu ithuĩ tũrĩ harĩa mĩaka 18. Yes. Number 2, nĩgetha mũndũ ũyũ mũigithia amenye rĩ, magacoka makamenya payment ya mĩgũnda ĩrĩhagwo atĩa. Githĩnji kũrĩ andũ tũrĩ aneme tũrĩ account imwe fake. Na nĩ wega no ndaririkana njĩre mũigithia, ithuĩ Fervent Properties Ltd ndũrĩ na rũtha ona rwa kwandĩkĩra manager na rĩtwa rĩake kana kũhe mũruti wa wĩra o wothe kana gũtũma mbeca na M-Pesa. Ithuĩ tũrĩhaga thĩinĩ wa kambuni kana akaunti-inĩ ya Fervent Properties Ltd. Nĩgetha kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩũria ũgoka kũria obici wĩna rĩthiti. Na internal mechanism cianyu. Yes. Na ona andũ arĩa marĩ diaspora tũramahe account, mũndũ aka deposit mbeca akaunti-inĩ ya citũ iria mekũheo nĩ aruti a wĩra, ũka deposit mbeca ciaku ciothe, payment yaku nginya cia transaction ya title kana payment yothe ĩngĩbatarania mũndũ arĩhe through account ya Fervent Properties Ltd. Tondũ kambuni iria nyingĩ mũno ciĩna ũkorothia okerwo angena ũgatũma thimũ-inĩ anga ici nacio ũgoka nacio cash. Ithuĩ gwitũ twendaga maũndũ mothe magekĩrwo on the table, ũkabuata procedure ũrĩa yagĩrĩire. Tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkia rĩu ndĩra tũririkane property iria mwĩ nacio, wamba watwĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo ĩno ũgwĩkaga atĩ ũmũthĩ ĩno ũkũrugũragio ũmũthĩ nĩno ya Kipawa ya koma ĩrĩa tũrarugũrio ũmũthĩ. Na ndirikanie ndĩrona mũndũ ũngĩ ũranjũria atĩ tũmũririkanie namba citũ cia thimũ. Namba citũ cia thimũ nĩ 0716 44 2277. Namba ĩno nĩ hũthũ mũno gĩthĩnji, 0716 44 2277. Metĩkĩre kũhũra namba ĩno tondũ nĩ ciũria nyingĩ mũno tũtangĩhota gũcokia haha, no mahũra obici-inĩ mekweretherwo kila kitu. Tũmaririkanie atĩ mũgũnda ũrĩa twamarehera mũno ũrĩa watũma njũke ũmũthĩ nĩ mũgũnda ũyũ wa koma. Mũgũnda ũyũ wa koma nĩ tondũ ũrĩa wahingũrĩra TV thaa ici rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ very prime wĩ shopping center ya koma na nĩ 50/100 tũkamĩendia 600 kũrĩ ũrĩa ũkũrĩha cash, ũrĩa ũkũrĩha na installment tũkamwenderia na 650. Thaa ici nĩ ũgũkora andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũthondeka mũgũnda ũcio na ahũra namba obici-inĩ nĩ agũcokerio ciũria iria ciothe angĩenda nĩgetha ahote kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Ndĩmaririkanie namba cia thimũ rĩngĩ nĩ 0716 44 2277. Ũrĩa angĩ mendete kwarĩrio na kĩmombo 0716 44 2277. Kũu nĩ koma. Ici ingĩ nĩcio twauga ũhoro wa Kipawa ĩ Nairobi, a few meter kuma main road opposite cukuru ĩrĩ hau ya secondary school. 40/60 tũkamenderia na 1.5. Twĩna ũcio wa Katani 40/90 tũkamenderia 650. Twĩnaguo wĩ harĩa ũguo Joska handũ hetagwo Ndovo-inĩ hakuhĩ mũno na Sunshine Boys, naguo tũkamenderia 650. Na ũrĩa ũkũrĩha cash tũkamenderia na 500. Arabu twĩna cia mũrĩmi mũnini ciĩ kũrĩa Athi River Daystar University 50/100 na tũramahe na 300. Na he kĩũria moragia na ndĩrona gĩkĩũrio message-inĩ, kwĩ mũndũ gĩthĩnji ũtarĩ na 500. One nĩguo ngwendaga kũria rĩu haha kũrĩha kidogo hathiaga atĩa? Na hena mũndũ ũtarĩ na 600,000, he mũndũ ũtarĩ na 1.5. Ithuĩ ta Fervent Properties Ltd tũtiendaga gũkwĩra ũka na 100,000 kana ũka na 30,000 kana ũka na 200,000. Tũhoyaga mũndũ etĩkĩre kũhũra namba ĩno ya thimũ, maranĩrie na manager na aruti a wĩra, nĩ megũtirithania. Oke yarie uge niĩ hana ũũ, maybe mũico wa mweri nĩ nguona ici, thutha wa mĩeri 2 nĩ nguona ici, na nĩ tũtwaranĩte na andũ acio na ona ingĩ nĩo mararĩkia mbere ya arĩa marĩ na mbeca nyingĩ makĩambĩrĩria. Koguo no njĩre mũigithia ndũgetigĩre, ũka ũrĩa ũhana, wĩyarie obici-inĩ, wone kĩrĩa ũrona, wambe wone kana nĩ gĩgũkenia. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ twĩna ũhusiano mwega na bengi cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na tondũ mĩgũnda itũ ĩna title rĩ, nĩ tũratetera aigithia aitũ, mũndũ agoka akarĩhĩrwo nĩ bengi
akarihaga bengi o kahora o kahora. Niguo niguo. Na twina nginya sako twina cio githĩnji cimarahe aigithia ituruni mundu akarihaga pole pole na mundu akegwatĩra tĩri. Na he mundu anjira atĩrĩrĩ na gĩkĩ no on a very light note nĩ mwana na mũini wĩtagwo kũruga wa Wanjikũ on a very very light note mundu anjira mundu ũcio rĩ kama hana atĩa na maica no maya aciari aitũ nĩo mangĩcokia kiũria kĩu makiuge nĩ wathiĩte kũngĩ. no tũragĩthiĩ gũthoma message he mundu anjira atĩrĩrĩ mwĩre acokere mĩgũnda ĩyo ĩkũ. Nĩ ngũcokera o rĩngĩ na ndĩmaririkanie namba cia thimũ nĩ 0716 442277 0716 442277 na ofici citũ ci harĩa ũguo Rwai. Arĩa makũhũthĩra matatũ mathiĩ bus station moe namba 39 ya Maiga Rwai just opposite Quickmart. Tũkoragwo second floor post office. Ndĩmaririkanie na arua ndĩmere mĩgũnda itũ tũga Kipawa between Rwai na Kamuru 40/60 1.5, Katani 40/90 650, twinayo Joska 40/90 nacio tukamenderia 600, twinacio kũrĩa ũguo Daystar University nacio nĩ 50/100 tukamenderia na 300, arabu ũrĩa tũrarugũria mũthĩ wĩ harĩa ũguo Koma wa 50/100 ũrĩa ũrarĩha cash turamwenderia 600,000 arĩa mekũrĩha na installment 600. Mathaa maitũ nĩ mathira no anjĩra ĩyo kũnyuanĩra gacai mũkanyuanĩra thaa cigana? Kuma thaa 3 Saturday. Mũgathiĩ ũrĩkũ tondũ haha na indo nyingĩ? Tũrathiĩ ũrĩa wa Koma ũcio tũrarugũria na magakorwo na tũtirĩ twarĩkia kũiriga wathiĩ na mbere tũkĩiriga tũgĩthondekaga mabarabara koguo magakorwo tũgĩthiĩ na mbere na process iyo. Kĩndũ kĩrĩa nderwo to mathaa maitũ nĩ mathira rĩ nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ you are an honest man.